niguo kuri no reke ndimwire ithuĩ tũgũkwĩra mũtitũ ũcio mũngĩkaigua niĩ ndagũthũrwo kũu rĩ mũtikanorie nĩ ũndũ ũngĩ aca Wangari wa Maathai aitire thakame yake hau na nĩ waigua ũrĩa ndamwĩra no we ũthiĩte agĩtindĩkaga nĩgetha mĩtitũ itũ ĩrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũkorwo mũndũ ena thĩna na ithuĩ nĩ atũtware igoti-inĩ no tũtigwĩtĩkĩra gũtindĩkagwo tarĩ andũ matarĩ na bata surely somebody niĩ ndĩretereire rĩrĩ ngetwo nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta kana William Ruto as our president makĩhe ngerenwa nĩ maũndũ marĩa njĩkĩte rĩu niĩ nĩ kũheo hakaka thiginage ũtukũ ngĩũragia atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ na niĩ tũtiheaga mbeca nyoka please na Ngai ũrĩa wĩ igũrũ anjigue niĩ ndirĩ ndoya ciringi 100 kuma gwĩ 100 ndirauga ngiri 100 shillings from Karura no niĩ no gũtũma ũndũ magwo thiĩ warĩria ng'ania na by the way turutĩte wĩra mũingĩ mũno ũrĩa KFS yagĩrĩirwo nĩ kũruta ithuĩ nĩ tũthiaga mĩtitũ ĩrĩa ĩngĩ kũheana seminars na mbeca citũ nĩgetha andũ acio mamenye ũrĩa mangĩthondeka CFA ciao itige kũhotomwo nĩ maũndũ marĩa mamarigicĩirie kana management ciao na tũkona ũmenyereri mwega wa kũrĩa Kĩrĩita tũkona ũmenyereri mwega kũrĩa Njũkĩ-inĩ Buru tũkona Demi kũrĩa nĩ kwega tũthiũrũkĩte mũno makĩria ona nginya Rift Valley Menengai Forest rĩu ĩraruta wĩra mokĩte gwitũ maita maingĩ mũno through courtesy of us tukamarĩhĩra mbeca nĩgetha moke malan from us tondũ ithuĩ tutikwenda gũtuĩka successful tũrĩ alone tũrenda ona CFA icio ingĩ ona cio ciũkĩre Ceceni hakuhĩ nawe.